Riria mundu ambiriria kabiacara gake akoragwo ena mwihoko wa gutherema na kugia na miaramano. Uguo kwihotana gwikuria gugakorwo gwi kiroto giake kia o muthenya. O rucine gwake akaroka kawira-ini gake akarira na ucio gatuika mutugo. O muthenya na ikereka ria ruhia kabiacara gagatherema naguo wendo wa gwakinyukithia ikinya mbere ukagia na bata wa mbeca cia gwikaguo naguo ukagia. Na hau muthitho ungia kuigana mundu agekora agikomba. Thoko ino ni ndaithĩtie tondu ni mswari nginyitie handi. Rimwe ni thia thoko ngakorwo ndirĩ na mbeca njiganu ngamakomba thutha wa ndagĩka nini ngacokerio. Ngagĩkena tondu hatirĩ handũ tũkuonana nao no thimũ-inĩ gũcokia mbeca hatirĩ handũ gũkomba mũndũ anjambie. Ngakena ni mswari muno. Ni ũgũthiĩ ũguo ũgakora wĩra wĩ thĩ ni ũrabatara tũindo kuongerera shampoo kuongerera tuindo gucenjia karangi ni undu wa ku advertise wira no gakora ndungithie ta bengi tondu ina ritwa riega yani nduri na kimuhuko nduri mwega oro nikio kora ni ukoraga no uthie tu application ni twa thimu handu gukomba chap no kyo uhingie kaundu karia ukwendaga. Njira ni nyingi cia kwigwatira ngombo, imwe ari gukomba bengi, murata ona kana kuhuthira thimu ya guoko. Ica ikuhi andu ni makoretwo makumitie gukomba thendi na njira ya thimu gitumi ni tondu ni njira huthu na na ihenya. Gikuyu oigaga gutire mundu wiiganagia. Oguo kuria huri biacara anini gukomba murata, gukomba bengi ona gukomba na njira ya thimu ni undu umwe utangiaga. Njira ino ya gukomba mbeca ni irakumio ni aingi ni amu ni mateithagiriria riria marenda mbeca cia naihenya na gutire mitaratara miritu ikuhuthika riria mundu egukomba. Ta ndimwe ni nguririkana kajunia gako ge karwaru ngihurwo thimu ni mutumia emergency na ngikorwo ndiere na mbeca. Ni ndageririe uri ingika na ihenya muno undu ingiona mbeca ngiona thiku ria arata ngiona megutinda tukigucania nao horo igi mbeca ciao. Ni ndageririe uri wothe ingihota ndathire kwa mswari na ngikomba mbeca na makingombera. Shylock nayo ni njira imwe iria ihuthagirwo gukomba mbeca riria ifata ria kiririria. Ihinda ria gucokia mbeca mukombi afatarikanaga gucokia gigina kiria akombeirwo kirumaniriire na marihi ma njoherera maria kaingi matakoragwo me mahuthu na kaingi mukombi na mukomberwo matigagwo na rumena. Ngombithagia mbeca mundu okite na thina. Mundu ena thina ta wa 10,000 ni okaga na kindu gya kuma 15 ngamuhe 10,000 ndamuhe 10,000 tukandikana handu ngamuhe akanjira ni egucokia na 3,000 icio 3 after wiki 2 angiremwo ni gucokia ri angiremwo ni gucokia ciothe okaga karehe 3,000 ngamuhe wiki 2. Ni gitumi giki andu aingi makiria huri biacara mahimbirie njira ya gukomba bia na thimu ciao. Njira ino ndiri ngururanio, jambanio, kwihakanirira ona kana gwetha arugamiriri. Kaingi riria mundu eka biacara-ini gake ni akinyagirirwo ni kugia na ifata ria mbeca na tondu nyota wa mbeca uninagwo no mbeca agakirika gukomba no akombe bengi kana akombe murata ona kana oe thimu yake alike gukomba. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ken wa Kuraya.